tũgĩthathaũra magathĩti ũkĩreherwo nĩ mũthoki Jope. Aya thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa December. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio, na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Rũgano nĩ rũmwe tu, rũgano rwa maũndũ na mĩbango ya President William Ruto. President William Ruto nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ arenda gũtua bũrũri wa Kenya bũrũri ũrĩa ũngĩtwo nĩ bũrũri mũtongu. Aroiga atĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa aroiga atĩ ũtongai-inĩ mũnene ta bũrũri wa Singapore, na maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie tondũ rĩu cabinet nĩ ĩcokete ĩgaiũkia ũhoro wa ũthondeki wa kĩgĩna. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩnene gĩa ciringi tiririoni 5. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga na maũndũ na mĩbango mĩnene ya infrastructure. No maũndũ maya mothe nĩ mambĩrĩirie kũrehe ciũria, maũndũ maya mothe nĩ mambĩrĩirie kũrehe nganja. Nĩ ngũkwĩra nganja na ciũria ciĩha, ona ataramu nĩ mambĩrĩirie gũtheca marima mĩbango-inĩ ĩno yothe ya President William Ruto, na angĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩroto ũguo, na marora maya nĩ maũndũ na matangĩhota gũkinyanĩra. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ndeto ĩno ĩroiga queries over Ruto's 5 trillion sharing funds. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga questionable fund. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩothe kĩiyũrĩte ciũria. Ngũkwĩra ũrĩa ngathĩti ĩroiga maũndũ-inĩ macio merĩ. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti nĩ ngathĩti ya People Daily, na ngathĩti ĩyo nĩ kũria ĩroria state starving counties of devolution funds. Nĩ ta kũroneka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuma counties mbeca cia maũndũ marĩa county ibatiĩ gũkorwo igĩka. Ũririkane nĩ gũkoragwo na mbeca cia mũgayo wa counties. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo atĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgucia, ona ti maũndũ county ibatiĩ gũkorwo igĩthĩnĩka nĩ ũndũ wamo. Ici nĩ mbeca igaĩtwo na ikagaywo wega hĩndĩ ĩrĩa mbeca iragaywo. Koguo county ibatiĩ gũkorwo ikĩneo mbeca na ikaneo mbeca njagĩrĩru, na ningĩ makanengerwo mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. No thirikari nĩ ĩkoretwo na kaũndũ ga kwagithia county mbeca, ona county ĩgakinya handũ nĩ kũratuĩka nĩ imwe nĩ ikinyĩte handũ ikaremwo nĩ kũheana ũtungata wa bata. Ona maũndũ ta ma pending bills, maũndũ maya nĩ mehĩrĩirio nĩ thirikari gũcoka gũtuĩka atĩ ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca gũthiĩ kũrĩ counties ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. County nyingĩ kana imwe tuge ikoretwo igĩtwarithia maũndũ na own source revenue, mbeca iria mahotaga kũrogota. No mbeca ici tingĩigana tondũ nĩ mbeca iria mabatiĩ gũkorwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa thirikari gũkorwo atĩ ndĩtũmaga mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagagĩtie mĩbango ya counties na njĩra nene. Macio nĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na reke nyambĩrĩrie na ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ũhoro ũguo tũrerũrĩtwo gũthiĩ tũtuĩke Singapore. President William Ruto aingĩrire wathanĩre na ciĩranĩro etaga cia bottom up. Bottom up hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩragwo atĩ nĩ mũbango wa kwarahũra thĩni na kũmarũmbũiya, na thĩni nĩ meragwo atĩ nĩ hĩndĩ mokĩte gwĩkĩrwo mbeca mũhuko. No mũbango ũcio nĩ wonekaga nĩ waharaganire. Mũbango ũcio nduonekaga kaĩ ũngĩkinyanĩra mĩaka nĩ ĩtatũ, no gũtirĩ kĩndũ kĩho thirikari ĩngĩhota kuonania kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩrwo atĩ nĩ gĩteithĩtie mũthĩni. Ona mũthĩni nĩ gũthĩnĩka thĩnĩkĩte. Andũ aingĩ arĩa mangĩtwa thĩni nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga maũndũ nĩ maritũhĩte, maũndũ nĩ gũthiĩ mathire ũru. No rĩu ona ihenya President William Ruto agatigana na mũbango ũcio wa mama boga, agatigana na maũndũ maya oigaga atĩ nĩ ma bottom up. Rĩu ningĩ President William Ruto agoka na kĩũndũ kĩngĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ. Aroiga atĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũtua bũrũri wa Kenya ihane ta bũrũri wa Singapore, atĩ Kenya nĩ ĩgũtonga, Kenya nĩ ĩgũkinyanĩra ta mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa Singapore, tũraria ũhoro wa bũrũri wĩ ũtonga mũnene mũno. Tambo nyite wega, athĩni arĩa meragwo atĩ nĩ megũtonga rĩu nĩ mambĩte gũtiganĩrio. Rĩu kũrerwo nĩ bũrũri guo mwenyewe ũgũtonga ũhane ta bũrũri wa Singapore. Na gũkinyĩra kwa ũndũ ũcio president agathondeka kĩrĩa areta kĩgĩna kĩnene kĩa infrastructure. No ataramu maroiga atĩa? Ataramu maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana kĩbunga macho, na angĩ makoiga nĩ kĩbunga kĩmacho kĩngĩ president ararehe nĩgetha akorwo akĩhana tarĩ a Kenya na thiĩ na mbere na gũtururia. Na makoiga atĩ haha nĩ indo cia mũingĩ igũcoka gũtuĩka nĩ ikwĩgwatĩrwo nĩ andũ arĩa matũire macimereirie matate. Nĩ kũrĩ andũ matũire mendete ũrĩa mangĩkorwo makĩhurĩria na kũgũra indo cia mũingĩ. Na gaka nĩ kanya kega ka andũ acio gũgĩkorwo indo iria matũire mamũrĩkĩte nĩ megũcigwatĩra. Reke ngũhe ndeto ĩno wega. Mũbango wa kĩgĩna kĩnene kĩa infrastructure ũrerwo atĩ nĩ wa gũtua bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa Singapore. Rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ ataramu a maũndũ maya, arĩa ona maroria ciũria cia itua rĩa cabinet rĩa gũthondeka kabuni ĩrĩa ĩrerwo atĩ nĩyo ĩkũramata kĩgĩna gĩkĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩmbeca. Ũririkane bũrũri ũyũ wĩna mathirĩ makinyĩte na magakĩra ciringi tiririoni 13. Nĩkĩo ataramu rĩu maroiga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrerwo nĩ kĩnene kĩa infrastructure, atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe na kwendia bũrũri wa Kenya, o ũndũ ũmwe na kĩũndũ gĩgũcoka
gucoka gucogereria wendia wa utongo uria ukoretwo wi munene wa uramati uria ukoretwo ukiramatwo ni thirikari miaka yothe ati giki ni kiundu gigutuma utonga wa thirikari kana indo cia thirikari coke gutuikane ta cia hurirwo ngengere. Kenya irenda kwigerekania na Singapore nerenda kwigerekania na mabũrũri maria mangĩ kĩrota gĩkĩ mabũrũri maria mangĩrwo nĩ matongu muno thĩinĩ wa thĩ. Singapore ririkane thaa icio guo nĩguo bũrũri ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ, nĩ bũrũri mũtongu nginya gũkĩra Amerika, ũtarĩte na kĩrĩa gĩtagwo GDP per capita, nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie namba igĩrĩ ũkoragwo wĩ Luxembourg. Koguo tũraria ũhoro wa bũrũri mũtongu na njĩra nene mũno, no mũgarũ na bũrũri wa Kenya. Mabũrũri maya matongu muno ta bũrũri ũyũ wa Singapore matithondekaga kĩgĩna ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo na njĩra ya kwĩhũra mũnara. Matithondekaga ũtonga ta ũyũ na njĩra wa gũka kwendia kĩrĩa gĩothe thirikari ĩkoretwo ĩnyitĩte tarĩ ũtonga wa mũingĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩthondekagwo na kĩrĩa gĩtagwo surplus income. Surplus income nĩ mbeca iria ciĩtagwo nĩ cia matigari thutha wa bũrũri kũrĩhĩra maũndũ mothe ma bata. Ndũtigaga bũrũri maũndũ mothe ma bata mahanĩte ta maikarĩte oro ũguo, maũndũ ma bata gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ mbeca maranyihĩrio nĩgetha mũgĩe na kĩgĩna ta gĩkĩ kĩretwo atĩ nĩ ũtonga wa bũrũri. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩna mbeca nyingĩ, makahingia maũndũ marĩa mothe marenda, mahingia maũndũ magatigwo na surplus kana mbeca cia matigari. Ici nĩcio mbeca iria macokaga kũroria kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo. Ũguo gũtirĩ na maũndũ meho mabũrũri-inĩ macio matongu ta maũndũ megiĩ ũtingiaru wa mĩbango ya gĩthomo, gũtikoragwo na maũndũ megiĩ ũtingiaru wa maũndũ ta ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wambĩte ũkahingia maũndũ macio mothe, na maũndũ macio mothe mahinga magatigwo na surplus kana magatigwo na mbeca cia matigari. Bũrũri ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa wahingia mabataro macio mothe nĩ ũkoragwo wĩna mbeca, na ici nĩcio mbeca iria ũcokaga kũiga kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ President William Ruto akoretwo akĩaria ũhoro wakĩo. No Kenya ũririkane gũtirĩ mbeca ona thaa icio, mĩbango mĩingĩ ya gĩthirikari nĩ gũcoereire. Akenya aingĩ no marakorwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ magoti na kana mĩbango ĩmwe nĩ ĩroneka ĩthiĩte tegũkinya handũ ĩharagane. O hĩndĩ ĩrĩa Kenya makoretwo makĩaria makoiga ũhoro wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũneneha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũtonga ũyũ wothe tũraiga atĩ nĩ twenda gũcokanĩrĩria, tũrenda tuoe tũnengere kambuni private. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ ũtonga ũyũ wothe wa kĩgĩna gĩkĩ President araria ũhoro wakĩo atĩ ũyũ nĩ ũtonga ũkuoywo ũnengerwo kambuni private, nĩgetha kambuni private ĩcoke gũtuĩka atĩ nĩyo ĩrĩramataga kĩgĩna gĩkĩ kana nĩyo ĩrĩramataga ũtonga ũyũ wothe. Haha ngathĩti ĩno ũraiga he andũ me wĩra, haha he andũ megũgĩkorwo magĩthondeka mbeca. Kambuni private ũririkane nĩ kambuni ya andũ kĩũmbe, nĩ kuga atĩ nĩyo twanengera ũtonga ũyũ wothe maramate tuoya ũtonga wa bũrũri wa Kenya wĩ wothe, tuoya ũtonga wa mamirioni ma andũ twacoka twanengerana kũrĩ andũ kĩũmbe macoke gũtuĩka nĩo mekũramata ũtonga ta ũyũ. Nĩ kuga atĩ ene kambuni ĩno nĩo mena gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũyũ, arĩa metagwo shareholders nĩo mangĩ, kana ene kambuni ĩno nĩo mangĩcoka gũtuĩka nĩo mena gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũyũ wothe wa bũrũri. Na to ũtonga ona nĩ kuga ene kambuni ĩno nĩ andũ mahana karĩo marĩhũthagĩrwo magoti ma Akenya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Haha nĩ handũ harehete ciũria na handũ hakarehe wasiwasi mũnene mũno. Ũririkane ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa gũkoragwo gũgĩkĩka maũndũ nginya maũndũ mamwe ma kũgegania, na bũrũri ũyũ nĩguo tũraiga atĩ tũkuoya mbeca ici ciothe nginya mbeca cia wendia wa honge cia gĩthirikari, tũcoke maũndũ maya mothe tũnengere mũndũ kĩũmbe acoke gũtuĩka nĩ ũrĩramataga kĩgĩna ta gĩkĩ. Ataaramu a kĩuchumi ona nĩ maraiga atĩ kĩgĩna ta gĩkĩ na mbeca ici ciothe irerwo atĩ nĩ ikũnengeranwo kũrĩ kambuni private, aingĩ nĩ maroiga atĩ gĩkĩ tikĩo kĩhonia. Andũ arĩa moĩ maũndũ maya nĩ maroiga atĩ Kenya gũtirĩ ũndũ ĩtangĩhota gwĩka. Thirikari ĩrabatara tu o kwĩbanga, thirikari ĩrabatara tu o kũnyihia wĩitangi na ũici wa mbeca, tondũ maũndũ marĩa mathĩnĩtie bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ ma wĩitangi wa mbeca. Ti rĩmwe tũiguaga mbeca nĩ irahũthĩka na njĩra itagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mbeca igĩkĩrwo na makũnia na ateti magagĩkorwo magĩthiũrũrũka gũkũ iharo-inĩ makĩneanaga mbeca. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩthabara ya andũ magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi, andũ magacoka kuma na ciringi ngiri 10,000 na hĩndĩ ĩyo gacoka ũkaigua mũthenya wa mbere nĩ kwahũthĩrwo mbeca nyingĩ mũno. No tũkoretwo tũkĩona mbeca igĩkuo na makũnia gũthiĩ mĩhothi-inĩ ya makanitha. Macio nĩmo maũndũ marĩa marerwo mabatiĩ gũkorwo makĩnyihio megiĩ wĩitangi wa mbeca. Ũndũ ũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmbũiya nĩ maũndũ ma ũici. Maũndũ ma ũici kana corruption nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ciothe project cia gĩthirikari igĩthondekwo, tũkoragwo tuongereire mbeca na mbeca ikahũrwo maita, na maũndũ maya mekagwo nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciahingĩtwo. Nĩ maingĩ wiguaga barabara nĩ irakwo bũrũri-inĩ wa Kenya, no ũngĩrora barabara kana project ĩyo ĩgĩkĩka kũndũ kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mangĩ ũkaigua mbeca cia bũrũri wa Kenya. Project ĩyo ĩna goro ũringithanĩtie na project yoroteo mabũrũri marĩa mangĩ. Ona thaa ici ũguo Kenya kũraiywo ciringi itanyihĩire birioni 3 oro mũthenya. Ona ũmũthĩ ciringi birioni 3 nĩ igũkorwo igĩkũrĩrĩra na andũ
koguo andu ni maroiga tungĩnyihia maundu ma ũitangi wa mbeca na tukorwo tũkĩnyihia maundu ma mbeca ici iria oro mũthenya ciringi makĩria ma bilioni 3 Kenya no ĩhote gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mĩbango tene ĩrĩa ya infrastructure. Kĩgĩna gĩkĩ kĩnene kĩrerwo kĩa infrastructure kĩrerwo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo mbeca iria igũcokanĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũmwe ũrenda gwĩkwo nĩ kwendio gwa kambuni kana tuge honge cia gĩthirikari. Haha niho hena guoya wa indo cia mũingĩ gũkorwo ikĩendio na ciahota gũkorwo ikĩendio na ihenya andũ makĩragwo atĩ nĩ hĩndĩ twĩ ihenya-inĩ, andũ makĩragwo nĩ hĩndĩ twanyita mũharũrũko rĩu tũthiĩte nginya Singapore tũgĩũka kũgurumũka. Indo ciarĩ cia mũingĩ nĩ indo ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, andũ nĩ moire kanya gaka magĩcoka kumĩria na magĩcoka kũgũra indo cia iria cingĩrwo nĩ kambuni kana ũtonga wa thirikari kana ũtonga wa mũingĩ, magĩcoka kũgũra indo ici igĩtuĩka ciao kĩũmbe, na hihi ona gũkinya handũ menderio ici na indo ici na thogora wa banga mũtweku. Na nĩkĩo taaramu amwe maroria angĩkorwo thirikari kwa mũhiano nĩ mbeca ĩrenda na nĩkĩo hihi ĩracoka gũtuĩka nĩ kwendia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom, ĩraga kwenderia mũingĩ shares ici nĩkĩ? Tondũ mbeca cia mũingĩ ciagĩthũkĩra ha. Angĩkorwo thirikari nĩ mbeca ĩrenda nĩ ĩrahe mweke Kenya mweke wa kwamba kũgũra shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom. Na ona kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio haha, no hasa ũragũra shares ici cia kambuni ya Safaricom na nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria thirikari yenderie mũingĩ shares ici? Alfred Omenya nĩ mũtaaramu wa mĩbango ya mĩtaratara ya gĩthirikari nĩ aroiga mabũrũri ta Norway marĩa manakorwo na kĩgĩna ta gĩkĩ president araria ũhoro wakĩo. Maya nĩ mabũrũri mathondekaga kĩgĩna gĩkĩ o toguo ngũgĩte na kĩrĩa gĩtagwo surplus income, mbeca mekĩte maũndũ marĩa mangĩ magacoka gũtigia. Bũrũri ũgeka maũndũ mothe ũgatigwo na mbeca ici makoiga matigũcihũthĩra oro ũguo, nĩ mbeca megũgĩkorwo makĩiga kĩgĩna-inĩ gĩa gũtwarithia maũndũ mao na mbere na gũkũria ũtonga wa kĩbũrũri. Kĩgĩna ta gĩkĩ gĩtithondekagwo na njĩra ya ngombo, na ningĩ gĩkĩ ti kĩgĩna gĩũkaga gũthondekwo na ningĩ atĩ gũkorwo nĩ wathinĩkania kana nĩ wathĩnia bũrũri makĩria. Gĩkĩ ti kĩgĩna gĩthondekagwo gĩa gũthinĩkania na gũthĩnia bũrũri makĩria. Omenya anoiga haha kĩrĩa kĩbangĩtwo nĩ wendia wa ihenya wa indo cia gĩthirikari, na haha nĩho hangĩkorwo na kanya atĩ andũ amwe makoretwo makĩenda kũgũra na kwĩgwatĩra indo cia gĩthirikari mahota gũkorwo mena gacĩra. No we thĩinĩ wa thĩ nĩo me kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ta gĩkĩ ndagweta, kĩgĩna kĩrĩa mahotete gũcokanĩrĩria nĩ ciringi tririoni 260. No kĩgĩna kĩa Norway kĩheagwo mbeca nĩ wendia wa maguta na ngathi. Koguo aya nĩ andũ mendagia maguta magacoka makendia ngathi, mbeca iria mona kuma wendia ũcio magacoka ciga kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ makoiga ũcio nĩ ũtonga wa bũrũri. Peter Kagwanja nake nĩ aroiga gĩkĩ kĩũndũ na nĩ kĩũndũ gĩtarataũkĩka, na koiga ona ti mabũrũri maingĩ me kĩgĩna ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo. Aragweta mabũrũri ta Singapore nĩ marĩ kĩgĩna ta gĩkĩ, Norway nĩ ndoiga nĩo me kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ta gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa China akoiga ti mabũrũri maingĩ makoragwo na kĩgĩna ta gĩkĩ. No nake Francis Atwoli we nä ndeto ä no aranyita mbaru na akoiga ndeto ä no President William Ruto araria nä ndeto thaka na nä ndeto njagĩrĩru mũno, aroiga nĩ ndeto njega na atĩ andũ arĩa marabinga ũhoro ũyũ nĩ andũ arĩa matarĩ magĩa cioneki na nĩkĩo maroka kwendia guoya makiugaga maũndũ matingĩhotekeka, na akoiga aruti othe a wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ĩno nĩ ndeto maiyũkĩtie na nĩ ndeto maranyita mbaru. No tũrĩ o hau nĩ ũkũririkana president akĩruta mĩario yake ĩrĩa ĩtagwo ya State of the Nation kũrĩ Novemba 21. Mbere ya kũruta mĩario ĩno ĩrĩa arutĩire kũrĩa bunge, President William Ruto nĩ ambĩtie agekĩra kĩara watho wĩtagwo Government Owned Enterprises Act kana GOE. Ũcio warĩ watho wa 2025. Ũyũ nĩ watho ũrĩa ũkũhotithia wendia wa honge cia gĩthirikari. Hĩndĩ ĩyo President Ruto nĩ oigĩte ũrĩa akoretwo akiuga atĩ Kenya rĩu nĩ hĩndĩ yanyita thabarĩ, Kenya no nginya ĩtuĩke ta bũrũri wa Singapore. No watho ũyũ President Ruto ekĩrĩte kĩara nĩ wa gũcenjia kana nĩ gũcenjia wacenjetie watho wĩgiĩ honge cia gĩthirikari, na rĩu gũkarehwo kĩrĩa gĩtagwo shareholder model, nĩ kuga honge iria itũrĩ cia gĩthirikari nĩ ikwendio na njĩra ya wendia tarĩ wa shares. Koguo gaka nĩ kaũndũ gegũka kũhũthia maũndũ ma kwendia honge cia gĩthirikari, na haha ũndũ ũmwe tu kũratuĩka nĩ gwacokire gũkinyanĩra atĩ thirikari nĩ kũhũthia yahũthire mũtaratara wa kwendia parastato na kwendia honge iria ciothe ĩngĩkorwo ĩkĩendia. Koguo watho ũyũ wokire kũhũthia maũndũ maya ma wendia wa honge cia gĩthirikari. MPs ona magĩkinya handũ nĩ meyaũrire hinya wao na makĩnengera minister wa kĩgĩna hinya wothe, bunge ĩkĩyaũra hinya wayo ĩkĩnengera hinya ũyũ wothe minister wa kĩgĩna. No ririkane minister wa kĩgĩna nĩ mwamũrũ wa president, koguo hĩndĩ tũroiga atĩ hinya wanengerirwo minister wa kĩgĩna, hinya ũyũ wanengerirwo president, na nĩ kuga atĩ rĩu president nĩwe wĩna hinya wothe maũndũ-inĩ maya megiĩ wendia wa parastatos. Na minister ona nĩ anengeretwo hinya nĩ MPs wa kuga hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ngathĩti ĩno raiga MPs manengerire minister gĩkwa na kahiũ, nĩguo ngathĩti ĩno raiga nĩ ta minister anengerirwo gĩkwa na kahiũ akĩrwo we wĩrengagĩre nginya harĩa ũkũigua nĩho ũkwenda. Na ndeto nĩ iroiga atĩ
Hindira minister wa Kenya na acokire kunengerwo hinya wa kuga hindira watho uyu gukorwo kiambiriria onake ndarire maregu ahanyukire ihenya na akiuga ati watho uyu ukwambiriria kurutithio wira Dithemba 5 mweri uyu wa December watho uyu wambiririe kurutithio wira Dithemba 5 riu githikiriria haha wega ne kuga ati kuga kuma Dithemba icio ndagweta 5 honge iria targeted kana honge iria imurikitwo honge iria cemetwo riu kuratwika ti cia thirikari biu no tuge ti honge cia githirikari na tondu thirikari ni muingi ne kuga honge itu iria honge cia muingi riu ti utonga wa muingi kana ti honge cia muingi ti honge cia githirikari ndeto ici ni iracokire iroka iringanite na iraringanire na rianirira ria muthenya wa iyo ati cabinet ni arikia kuhitukia uthondeki wa kigina kira ndagweta kiretwo National Infrastructure Fund undu umwe haha ni ugukorwo gikwo nigetha ino ndagweta NIF icoke gikinyanire na undu uria ugwikwo ni kwendio kwa honge ici ndagweta cia githirikari watho uyu ngugwetete mbere wahitukirwo nigetha parastato iria twire ya githirikari icenjio mumbire wayo itwike a public limited liability company riri riari ikinya ria mbere hindi ria kabuni kana parastato ya tuo PLC public limited company riu ni kuga ni kwendio na undu ungi wa bata ni uyu bunge ne yaurire hinya wayo wothe ikinengera minister na kuna minister hinya ne kuga ne anengera president hinya oyo wothe kugo president ne gwikorwo na uge na hinya wothe maundu ni maya megi wendia wa honge cia githirikari riu bunge ndiri na uge na bunge ndiri na hinya ona wa oversight bunge ndiri na hinya wa kurora maundu maya mothe megi privatization ndiri na hinya na uge kurora maundu maya megi wendia wa honge iria twire cia muingi ona ne kuga ati ni gukugia na hinya muno kurumirira mbeca iria cingicoka gutwika ni cioneka kana ida sikuoneka maundu-ini maya ma wendia uririkane bunge tari na oversight ni kuga gutiri na kaundu mangikorwo ni megukorwo makimurika mbeca iria cigucoka kuma wendia-ini uyu wa githirikari uguo undu wa bata haha ni kuga ati kuma Dithemba 5 honge ciari cia parastato riu ni kambuni cia shareholder ni ngoronyite haha wega parastato ni ruhonge rukoragwo rwi rwa githirikari igana kwa igana parastato ni ruhonge rwa githirikari kuma kiambiriria nginya gatiritiri no watho ni warehwo nigetha ruhonge ruru rutige gutwika parastato rutige gutwika ruhonge rwa muingi rutwike ni ruhonge rwa shareholders ruhonge ruru ni kuga ati ru no rwenderio kana ni rukwendio muingi utari na uge wothe tondu ni shareholders mari gikoragwo mena uge na ni kuga nginyagia bunge ri koragwo ni rugamirire muingi ndiri na uge ndiri na urori wa maundu maya eno akire kambuni ya NShares ni omena hinya wothe no kiuria ni giki NShares kambuni eno ri neoa indo cia muingi ciacoka gutwika ni indo cia andu amwe niki ngathiti ino ni roiga ati mawatho mamwe maria tayari macenjetio hena watho wa AFC Act nyo cenjetio Kenya Airports Act actually ukirora hana wona indo iria ingikorwo imurikitwo Kenya Airports Act nyo cenjetio Kenya Ports Authority Kenya Railways Corporation Act Kenya Broadcasting Corporation Act Kenya Mining Corporation Act Kenya Meat Commission Act na mawatho mangi maingĩ maria marataririo ni ngathĩti ĩno ungirora haha ni ukuona indo iria cia githirikari ingicoka gutwika ni imurikitwo Paul Muite ni wakiri mutiku ni aroiga ati kigina giki kirero kinene kia maundu ma infrastructure maundu mothe maurori wa gigatiba ni momeheretio na mbeca ciothe iria nengeragwo mundu kiumbe nigetha acoke gutwika niwe waciramata Muite aroiga ati haha kiria kiho aramita unbridled looting ati uyu ni wici utari githimi na wici utari na thithi wakiri nake ungi witagwo Willis Otieno ni aroiga uyu ni undu ungifani wa indo cia muingi wendie ucoke uge mbeca iria cioima wendia-ini wa indo cia muingi iguthie kuramatwo ni mundu kiumbe na icoke inengerwo kambuni yake aroiga haha bunge ni kweherio yehereirio uhoro wothe wa urori wa mbeca tondu maundu ma appropriation mekagirwo kuria bunge ni wegayanagia mbeca na angikorwo bunge ni wegayaga mbeca na ni yehererio hinya ni kuga kigina giki ona muhuthirire tutiri menyaga tondu maundu maya matire githiaga bunge ni yehererio wira oversight ni yehererio wira appropriation maundu ma ugai wa mbeca iria cioima maundu-ini maya megie wendia wa honge cia githirikari maundu maya tutire menyaga wega uria marathie na mbere uguo honge cia githirikari ni ikwendio mbeca cioyo icoke inengerwo mundu private na bunge ndiri menyaga undu tondu bunge niyo ire hinya wayo igicoka gutwika ni yaura Willis Otieno ni aroiga haha a Kenya no wega meterere maundu maria maricoka kumira tondu ni aroiga haha no hariumira maundu mangi ma kugegania haha mutaratara-ini ndagweta wa watho he kambuni igwetetwo na haha ni haroneka kambuni ici no gwikwo nicio iracemwo ici ni hamwe na kambuni ya uthondeki wa thimiti kambuni itagwo East African Portland Cement hena Kengen hena Kenya Power Kenya Re Agricultural Finance Corporation
Kenya Airports Authority, Kenya Development Corporation, Kenya KLB ni Kenya Literature Bureau, Kenya Ports Authority na dagweta Kenya Railways, New KCC, Agricultural Development Corporation, Kenya Seed Company, KICC nyumba ya mishemanio, NCPB, National Housing Corporation, na hena KABUNI itago Numerical Machining Complex Limited, ohone haragweto na jemo, Kenya Post Office, posta yothe, University of Nairobi harĩa matũkoragwo no tungata wĩtagwo wa Enterprise na Services Limited, koguo UNES onayo nĩ racemwo, Bomas of Kenya na KABUNI ingĩ nyingĩ kĩhĩri. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Tũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria. Tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu nĩ kũroneka wega atĩ President William Ruto nĩ ahĩtĩire Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, tondũ ica ikuhĩ President William Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra na gũtharĩkĩra Kalonzo na kũmũikĩria mĩario mĩrũrũ. President mbere ndonekaga akĩruma Kalonzo, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka. Hĩndĩ ciothe arũgama nĩ araikĩria Kalonzo njarĩ cia mĩaki, nĩ aroiga Kalonzo ti mũtongoria mũkinyanĩru na agagĩkorwo akĩaria mĩario ta ĩyo. Ngathĩti ĩno rĩiga mbere President aragaga kũruma Kalonzo Musyoka tondũ nĩ areciragia nĩ ekũgucia Kalonzo, nĩ agũgĩkorwo akĩmũhenereria nĩgetha Kalonzo arũge mwena wake. No rĩu nĩ gũkinyĩte handũ akonaga Kalonzo nĩ eyũmĩtie, na ũngĩona akĩmũruma na kũmũkĩrĩra na njĩra ta ĩno, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia mĩbango ĩrĩa arĩ nayo ya kũgucia Kalonzo Musyoka nĩ ĩremete. Nĩ ũrĩa mbere mũndũ akoragwo akĩrirĩria kĩndũ, no kĩndũ gĩkĩ gĩgacoka gĩkaga, mũndũ akambĩrĩria kuga kĩndũ kĩu ona no ti kĩega. Ndeto nĩ ĩrega atĩ President William Ruto rĩu nĩ araruma Kalonzo tondũ nĩ arĩkĩtie kuona atĩ Kalonzo nĩ tawe ũgagĩkorwo arĩ mũng'ethanĩri wake mũnene twĩkinya mwaka wa 2027. Nĩ wega ona ũnyite atĩ President ndarĩ andũ angĩ arumaga thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, arumaga Kalonzo Musyoka na mũndũ ũrĩa akoretwo akĩruma mĩaka kahinda karaya nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Acio erĩ tio tume wika thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, nĩ aingĩ makoretwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, no President mĩguĩ yake yothe mĩrũrũ akoragwo akĩerekeria kũrĩ Kalonzo rĩu ica ikuhĩ, na mbere nĩ kũrĩ Gachagua. Thirikari nĩ kũmenyete acio nĩo hihi mangĩkwo na ũregani mũnene, na hihi aya makoneka ona gũgĩthiĩ mwena wa President William Ruto makoneka nĩ gaka nĩ kaũndũ kangĩkwo kena ũritũ. Mũndũ ũyũ ũhoro ũyũ wega na njĩra ya thĩinĩ nĩ aroiga President agĩka mathabu make rĩu ma gĩsiasa cia 2027 nĩ kũmũrĩka aramũrĩka mogwati marĩa mangĩgĩkorwo meho, na nĩ ũrona ũgwati ũrĩa mũnene ũkarehwo nĩ Kalonzo Musyoka angĩgĩkorwo Kalonzo nĩ akarũgama ta ũrĩa kũrerwo gũkanahũrĩra gĩtĩ kĩa President. No mũno ndeto nĩ ĩrĩga atĩ guoya mũnene wa President William Ruto nĩ atĩ Kalonzo nĩ aroneka kambĩrĩirie kũiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo ũkĩagithia William Ruto toro. Kalonzo angĩiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ambĩrĩrie na ngia nene, kuona atĩ Kalonzo nĩ akoragwo arĩ na uge wa gĩsiasa kũrĩa kwa Ukambani, no akoragwo na kura ciake kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, na hihi ona kũruta kũrĩa mwena wa Western no akorwo akĩnyitwo mbaru nĩ andũ a bata ta George na Tembe, andũ angĩ ta Eugene Wamalwa na Cleophas Malala. Kĩũndũ gĩkĩ President nĩ arecia no gĩcoke gũtuĩka nĩ kũmũrehera ũcindani mũnene mũno. Nĩkĩo President ambĩkĩire Kalonzo Musyoka mbara, na nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria mbara ĩyo yahota gũkorwo ĩgĩtwarwo gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na nĩ kwĩhĩrĩria mwaka tũrorete. Mbara ĩno President amĩambĩkire mũthenya wa Sunday na amĩambĩkĩire kũrĩa Kiambu. Haha aroria ndeto ona nĩ maroiga toguo he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire President ambĩrĩrie tharĩko cia gũkĩrĩra Kalonzo Musyoka Mount Kenya, na mũno kaunti ya Kiambu. Kiambu nĩyo kaunti ĩrĩa ĩkoragwo na kura nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ici nĩ kura President angĩgĩkorwo akĩenda, nĩ arenda kura cia Mount Kenya no ende kura cia Kiambu. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuonania Kalonzo Musyoka ndaratharĩkĩrwo oro ũguo, nĩ aroneka kangĩgĩkorwo aingĩrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na President nĩ kĩarokete Mount Kenya kuonithia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ Kalonzo nĩ mũndũ bũrĩ. President akĩaria hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ Kalonzo ona bara ya gwake ndarĩ aka, ona thutha wa gũkorwo Kalonzo akoretwo thirikari-inĩ mĩaka makĩria ma 40. Kalonzo nake mbere nĩ arokĩrire President William Ruto nĩ President kuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ hũthĩte. Kalonzo akĩcokia mĩario atĩ President oigaga maũndũ nĩ mahũthĩte na Kenya nĩ akenu. Kalonzo nĩ kũũrio ririe kaĩ President William Ruto aikaraga kũ, tondũ korwo aikaraga bũrũri wa Kenya nĩ angĩoe mũtumia wothe wĩna mwana gũkũ Kenya, nĩ angĩoe mũndũ wothe ũratwarithia nduthi, nĩ angĩoe mũyuthi wothe na arĩa metagwo mahasra, nĩ angĩramenya andũ aya no gũkaya marakaya, no angĩkorwo aroiga atĩ andũ aya nĩ akenu. Ũyũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ oranĩtwo biũ na Akenya nĩ ta mũndũ ũtaikaraga bũrũri-inĩ wa Kenya. Herman Manyora mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa arauga President nĩ akinyĩte handũ akona atĩ nĩ Kalonzo ndegũgĩkorwo agĩkĩrania mĩahu nĩgetha athiĩ mwena wake ta ũrĩa Raila Odinga arekĩte atanahurũka, na nĩkĩo President atiambĩkĩire Kalonzo mbara. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia harĩa President areciria ũcindani mũnene ũgagĩkorwo, maũndũ maya mothe magagĩkorwo nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Cabinet rĩu rĩrĩkane nĩ rĩkĩtie kũhĩtũkĩra President William Ruto igĩna igĩrĩ. Ũyũ nĩ mũbango wa ciringi tiririoni 5
uria ne wa gutwara Kenya atege kiro kia mbere arenda Kenya hane ta bururi wa Singapore na mubango umwe haha ne wa uyu retwo wa kigena kinene kia infrastructure no kwena ciuria nyingi muno ciege mubango uyu na muno maundu megi uria kigena gike gicoka gutuika ne gikurugamirwo kigena gike ne kiracoka gutuika atege kuigwo thiini wa limited liability company andu aingi haha niho makiri na ciuria maundu macio mothe ne ndatariria na kede makinyie hau dekie na maria megatheti ne rucine ruru Kenya 18 nĩ macoketio kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa mararĩ mbara-inĩ na nĩ kũratuĩka angĩ macokete mena nguraro ndũrũ iria macokete kũgĩra mbara-inĩ oho thirikari nĩ kanjĩte marũa ma agencies itanyihire 600 iria kũratuĩka nĩcio koretwo ikĩhũthĩka gũthiĩ kwendia andũ ũkombo-inĩ wa bũrũri wa Russia Kenya amwe tayarĩ nĩ marĩkĩtie gũkwĩra mbara-inĩ cia Russia na Ukraine no nĩ kũrĩ angĩ mahatĩte gũkũ mataganamenyeka marĩgĩrwo na njĩra ĩhana atĩa Kenya me kũndũ gũtiganĩte kũratuĩka kũrĩ angĩ me kũndũ gwĩtagwo Belgrade kũrĩa angĩ maroneka me kũndũ gwĩtagwo Istra he angĩ mahatĩte kũndũ gwĩtagwo St Petersburg angĩ makahata kũndũ gwĩtagwo Rostov na ndeto nĩ iroiga amwe nĩguo kũrĩ ona me kũndũ gwati mũno tũkinyie hau nĩguo kũrĩ aya rebora same mohea rebora tago mũgambo nĩ njiguĩte mũgambo umĩte na igũrũ okiuga atĩ Ngai rĩu arĩ hamwe na andũ ake for sure nĩma no nĩguo ũndũ tũgĩkoragwo tũgĩkũngũĩra mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas Ngai hamwe na andũ ake nĩ ũhoro wa werũhĩrio wa irĩkanĩro koguo we wĩthikĩire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ he maũndũ maku mataingĩranĩte maũndũ matikarĩte wega no ko wĩthikĩire tondũ no ũrarigwo thigũkũ nĩ yakinya gũgũikara atĩa ciene ciana ano ciana itiendaga kũmenya ka itiendaga ona ndũngĩmera atĩ rũciũ Januari nĩ tũrabanga nĩ ũndũ wa cukuru ciga wĩteithie na mĩito yakwa moigaga ĩhĩ no mũhaka tũrĩe thikũ kũrĩ ũrarigwo kũmera atĩa Ngai aroririkana na kũrore na ritho rĩatha na maũndũ maku magĩrĩre nĩ kũrĩ angĩ methikĩire especially nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maritaritũ tai andũ aya maraigua no thigũkũ ona ndaramenya kana nĩ thigũkũ to hihi nĩ mũndũ ũraturwo nĩ mwĩrĩ mũndũ ũragerera nditi cia maũndũ ta maya onawe Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩ egũka na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra ũyũ nowe waigaga oya kĩbarĩ wĩtware ndacenjetie kĩbarĩ nĩ gĩtũ nĩ kĩbarĩ nĩ kĩrorika Jesu eraga andũ aya rori wĩtware kĩbarĩ kĩracaũndi kĩrori rĩu rĩu waigua Jesu nĩ erire mũndũ warĩ mũrwaru oya kĩbarĩ wĩtware rĩ ugaga mũndũ ũcio erirwo eke no nyani rĩu ũkiuga ũguo niĩ ndĩrona ndaĩ ici cia mũthanga kĩbarĩ basi nĩ kĩgoti ũkũmera guoya magoti ũthiĩ we ĩkĩra kagoti ũthiĩ to no maka mũndũ mũrwaru akorwo nĩ autĩte kĩgoti ndũĩ nokwa ahurũkĩte hau ndũĩ nĩ athigina ndũĩ tau nokorwo nĩ malaria wakwa nĩ gũthithina gũkĩrĩ mũndũ mũrwaru igua heho mĩrimũ yothe no nginya ũthithine maitha yau nao kĩ mĩrimũ ũkũigua heho nginya ũkona mũndũ nĩ enda gwĩkĩra mĩgoti ĩyo nĩ homework kĩbarĩ gũthiĩ ũrie ũkoria njĩra kĩboi ũmorie kĩbarĩ nĩ gĩtũ gĩkĩeranagwo oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware teanga nĩ rori Jesu ameraga oya rori oya rori yaku ya mũthanga umĩria ũra ndaĩ mwaki wethe ĩndĩ gũtiarĩ ndaĩ nona anga ndĩciragia tondũ ndikuonete ũguo ndikuonete gũtiarĩ ngari rĩu nĩ kaũndũ ũgũthiĩ gwĩka research wathiĩ holiday yes wĩ mwega ndĩ mwega mũno ndĩ thayũ na kwanyu nĩ kwega gwĩ thayũ ĩni kwagĩrĩte mũno tũrĩ arathime twĩ thayũ no he ũndũ nyonete Gatonya na nĩ ngwĩra andũ twĩre mbara cia December nĩ ciambĩtie Obara ndũĩ rĩu andũ mathiaga mũgakena angĩ makahĩtũkia ũkaigua mũndũ nĩ akunda thiki nyingĩ ingĩ ũkĩra nĩ ikeraga ũkaigua andũ nĩ marĩma na tũkundi no andũ no matũi marũaga andũ nĩ marũaga nĩ ndĩ njega kuona mbara nĩ tene andũ makĩhũrana ngundi andũ nĩ marũaga rĩu tiga TV-inĩ rĩ
na hii siasa ine hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgũrũki ũyũ wa siasa rĩ na mbunge na wana rĩ wa siasa rĩ gũcemania na andũ erĩ mararũa njikarangĩte niona tuthe ndĩronire tukuru rĩwe basi okorwo ndũrĩ wona ndũĩga kuona ndũrĩ wona ndĩcua ndũrĩ wona andũ mararũa mena mĩwani ndirĩ ndona kanate maenda kurwa akamwera botige mĩwani kuone wega mĩwani thia opposite wambaga kũruta nĩ kũruta ndũkaringwo yũmanĩrĩre ũthiũ kana kire gucukire maitho na riu agiko nduonaga haraya ri kana hakuhi ri riu ukaigaga atiriri uiga haha mbere ukaruta ritho ugoka ukia mbere nigetha hote kwamukira riboti riu ngundi igiuka ni ramiona na no wani emwe ne akumagnify ne akumagnify to mundu maragota kona tunamba tunini agikone ngundi yo thio raguthura kana kari kara yo igira kana kari kege thamaki giukite arabu riu no we ngai waringo ndigacarike no iguthece no riu wega ri ungihurirwo ha gatagati kaini ururi miwani ndingigutheca no ni gwitamburukia riu yamba ikohoka haria matu-ini mburukigita munyore ikaringa no nyitagwo ni iniuru yamba gucarikia haria matu-ini koigua matu pap misuria uma ona miwani marikia riu ona othe ni maraiguana riu uri haria akihura tumaitho uyu ungi ni kugaganyura ni arodonete njire ndonete ni mundu umwe gwitu andu aya metua ma star metua manager ti ona ni ageraga bara akihuraga andu othe tondu ni oyaga tumacuma akagia ithuri na ni akiria muno andu aya cuma ni maria gukira andu akawaida ni maria ni kuhata muno he mundu jo wageraga mukimbo wa mboco oyo mukebe ni akira igiri ni no menye imwe ihie agaikurukia imwe ikagia ta njugu ucio ni athoragia muno acemania na kamundu kahinju tu kamundu kahinju ona gatari no ria kahana riu agiuka uria emenyete guthoria anga nigekite karati kauga hinju kamuguthire ethi igaga atiriri kamundu kau kaguthana ki kero ni gudi kwaiga maeni kakakoima na nyundo kero muthuri ndiinuke ndiinuke aya